Thank you mwiroreri wakwa ni doka haha o turia twagirie kariko ni turi chamanagi haha mahinda na mahinda nigetha ukamenya undu mweru tondu kwiragwo gutiri kimenya umwe uturaga ngakwira ritwa ryakwa ni Daudu wa Chris Jaba ya Nyandarwa nakio tafarire eno kana gibindi giki ni turugamirirwo ni kabuni twendete na tutite itagwo Fadhili. Fadhili ni edia amigunda. Fadhili ni andu area medagia migunda na ufashiriru na makoretwo thini wa industry ya migunda miaka mugwanja. Na ngakwira wega ungienda ndeto cio makiria producer wakwa ni gukorwo akiandika namba cia thimu hau nigetha ukorwo kimahurira. Ona kana yakwa ni mwenyewe no uhurire nigetha ndigirire no wakinya Fadhili. Na ngwiraga ungiingira kwa Fadhili uge watumwo ni mundu ngwitwo Daudu wa Chris ukuria no nywe na uria urenda uhingirio wothe ngakwira makiri ukirikia kuriha mugunda waku tondu metikagiria urihe kahora kahora ni ugukorwo ukinengero title yaku o ihinda riria riagirire kana ihinda riria mungirikanira nao ni ugukorwo ukinengero title yaku koguo ikoragwo title ready we niwe utathiete kwa Fadhili wigurire mugunda tondu ngwiraga kwigurira mugunda na Fadhili ni sure bet muthenya wa umuthi ni doka na nitutikirigaine uri mwega mwiroreri wakwa haha nige ikaro na Daudu wa Chris na muthenya wa umuthi ngwiciria nona mwena wakwa wa urio ndi na mutungatiri ndiite na mutungatiri ndambũrĩte na mutungatiri ngũretwo akĩigua akĩaria ciugo ciĩgiĩ ũrutani wa wĩtĩkio kana njĩra-inĩ ya ngwĩraga niĩ haha ndirĩhaga maũndũ maingĩ haha no tũgathĩrĩrie Ngai ũrĩa watũmbire ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũhindĩ-inĩ rĩrĩ na wee wĩmenye nĩgetha ũmenye ũrĩa wĩtanĩtio nake kana harĩa wanauma njĩra-inĩ ciake nĩgetha ũhote gũcoka njĩra-inĩ ciake nĩgetha maũndũ maitũ magĩre rĩu ndĩrenda kũnyita mũgeni witũ ũgeni nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa wĩtĩkio wĩtĩkio nĩ kĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ wega mũtungatĩri bwana asifue ũrĩ mwega ndĩ na Jesu amen karibu sana gũkũ asante niĩ ndĩrenda ũnyite mwĩroreri mwĩroreri witũ already aha makoragwo manyitĩtwo ũgeni andũ arĩa othe moka haha mbora ĩna kiugo kĩa Ngai akoragwo mũnyite ũgeni na haha nginya andũ mangĩũka mena mathĩna manateithĩrio koguo nĩ njũĩ ona ũmũthĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna hau nĩ egũteithĩka thuru kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre rĩtwa rĩaku no mwĩre kũrĩa ũkoragwo nĩgetha kwĩragwo namba ne itari ki ngari itari namba ne ya muici na tondu ha wagi ukawe munyiti ogeni ri ni wega ugitwire glory be to god karibu sana wa mbere mwathani ya rogocho hamari to makwa jitagwo pastor joe mugai ujagi itura ria dubeli kana founder kana mwabiriria wa ministry itagwo blessed bread chapel wow. na jesu ni mwathani ngenetio ni gukinya guku Daudu wa Chris ngai akurathime ni wiro ria rutaga na gutungatira ngai tituho god bless you so Neguo. Much njiragwo gutungatira ngai ni kurihaga ni kurihaga thuru kutungata ri ukoraga no arihwo na nie ni ngoragwo ndi mwira tondu kuria ngai andutite tiga ni we ndi na manaingiri handu haritu Neguo, neguo. Duri. Jesa. Gweda ututware emwe kwemwe. Gina wetekyoini. Neguo. Glory be to God. Yeah. Ni gweda twarie uhoro wa wetekyo. Ni tondu wetekyo niguo tumaga tuture. Na wetekyo niguo tumaga tuhote gutungatira Ngai. Utari na wetekyo ndungikenia Ngai. Wetekyo ni ki? Wetekyo ri. Ni kugia na matanya na kugia na kirigiriro. Ati ona koro ndu cio ndu hingite kwa ndagikeno. Ni ukuhinga. Ni assurance. Yani ni urona ndi murwaru no werwo wi muhonu ugetekia ndi muhonu. Koguo ndagia na ma ndi muhonu no mwiri no uratura. Ko ni kugia na uma. Ũndũ ũcio no tekĩkĩte rĩ nĩ wĩkĩkĩte nĩ wĩkĩkĩte rĩu nĩyo njĩra ya kũgĩa na njĩra ya wĩtĩkio wĩtĩkio wa kĩroho wa kĩroho nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai tondũ ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩhota gũtungatĩra Ngai tondũ mũrata wa Mwathani o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai akamũrehe gũkũ thĩ
hawara ne hodere da mono tondu ngwiciria ngikwira ni turi ukaga ha mitambo ini ri na no wega njiri andu aya ino ni tafarira turambia niguo tondu nguretwo ngigufuata ukimirutana ndirenda ni mwene kugayana na mashabiki makwa nigetho na umateithike tondu njugaga undu uria ungideithia kana mashabiki wakwa ni afatia teithike that is true kuguru uri ukoretwo ukirutana ri niguo naguo ndirenda tuthie ikinya go ikinya niguo tukie na urutani ucio nigetha mundu ona hote kufueta kaundu gaka ngina haria tukarikiriria akoro ena uma witikio niki na ngaja ithire ciondu uri akora gwetikitie niguo niguo horose ni mwega niguo tondu witikio ni turafatara ugutire mundu utarenda utarafatara witikio muthini gitonga murwaru muhonu thiothe ni witikio turafatara niguo no ngitikio na riri mundu wa ngai tuthiaga nyumba parking yuga tiga ngari kuria nja kaingira nyumba karuta iratu ciagoro thimu yagoro kaingirira handu oko ni tororathi gukoma ndukuhamba uriri na tai niguo indo ici ciothe ni tuigaga koguo ndina wetikio toguo ari horo wa andu megwitwo fathiri ndina wetikio daigithia nao heno ndu ina kiguni mathiko maria maroko ya mundu no ni omuthi karibia nini no ni ndu wa gwitikia miaka iri tatu wakora indo icio ni cia cia ni maita matatu mana ni ndu wa witikia witikio ni guo tumaga tutu koguo ni getha tutithike thini wa muturire uyu turatura ri no na witikio wa kiroho naguo tukure ki ngai ri turafatara gukoro undu wa mbere ni witikio ni witikio muthingi ni wetikio koguo niguo muthingi tondu ndeke ambiriria yambagiriria na muthingi nigetha yambate koguo mundu wa kawaida arafatara kwamba gwetikia mundu wa kawaida arafatara abe etikie ndakarore kiria kimuhuko ndakarore kiria kibengi ndakarore kiria githimuini arafatarwo utonga wake wa mbere ni wetikio wow ndetikia ngai ni ngugia na kihiko ndetikia ngai ni akahe mwana ndetikia ngai ni tungata ndiratungata ritana riria ajiteire gitumi giki giatumiria ndehe guku thiri ndetikia ngai onako ndi na thu nyingi onako ndi na ngimatanye ndira wega onako kuri majiguagira uiru tondu ngithoma ta haria atumwo mugwanja muhari wa kenda kiyo kia ngai gikauga atiriri ati ni undu wa maguka kuiguira Jusufu uiru makimwendia agatuike ngombo koguo ona wina kioneki wi maundu maria mothe matumire ngai akurehe guku thi ni kuri roho arahukaga wa uiru nigetha uhurane na kioneki giaku kwi mundu ukuonaga Daudi wa Krisa kaigua uru muno ni uri urathi tondu wa muhitukire auga twathomaga nake tuthiari iratu riu akwina na kiratu akarakara tondu habe agoce ngai koguo thuru kurakara guku kuri undu we mwene gucokagia na thutha muno makiria na nikio muthi nino ngene muno ungijitikiria tuhutie kaundu kanini kegie gucokio na thutha maundu maria matucokagia na thutha he kindu twitaga the heavenly mandate gitumi kia ngai kunyumba gukumba kumba producer kumba mundu ucio ungi kumba thu yaku kumba murata waku tondu ena ritana mbara iria turuaga andu a ngai ni cia ritana kuri andu monuhaga mundu undu wa ritana kwi mundu tungiara raini haha tu ikumi turo tuthome muhari umwe ni ndithomere uka muhari kani uigue ngai ai onekana mundu ngine aumana ndaika 30 agie na matukuya witagwo the spirit of offenses turanjitana mundu wa ngai roho wa offenses ni wa marakara roho wa wiru niguo niguo ureha marakara kuhingika ndakuona uthiite wega ngahingika kitago the spirit of offenses tukigie na solution ni tondu niki kama lafu makwa ni ngoraga andu ni igua ni riwiru muno niguo andu ni magiragia gukinyagira aria ngimai ni getha ma succeed tondu joe taruri matawa maya ndirona tari mana niguo no ta ore omwe ri ungikirirwo ri ndungituiganirio theri niguo niguo uyu ungiwekirwo ri wogongerera uyu ungiwekirwo wogongerera koguo producer witu ona kirie kwendaga akioya undu uyu nigetha ukinyire andu niguo niguo koguo ri ngona riria mutungatiri ndirakwakiria tawa kana ndirakumundiria
urenda kuhujia ndiragu support na njira ngwe nigetha mundu aerewe ndiragu support undu ria wikaga ri ni ta wanda kugwatiria koguo ni kuganirira tuganiria otheri tuteithike ithuothe niguo no ando ingi nyonete ri ni andu matirenda uthiwa na mbere niguo matirenda we u succeed ndarenda gukirwo niguo solution ni ki mutungatiri uthikiriria wakwa na mwiroreri ni ngenda umenye ati kwina solution Ugigathi handu kore handikito hatire njira. Kwaria mahena njira. Ni hari amatandikite no ufatie kugera hau. Eh? Ugigathi handu kore handikito hatire na njira. Kwaria ma hena njira. O hau hatari. Ni hari amatanatheria no ufatie kugera handu hau. Niguo. Ndirathire ngwatanero murata wakwa. Tuthia cia micii. Ngikora handikito hakuna njia. Ndiha ngiuri atiriri. Nini mweterere no kibao kia ngitia werathoma gutire na njira ndakinya ari nidedire twarikia ngwatane gukiuria njira no ri toko ni ngwira go hatire na njira ni maherire muno na makija mutungati tutingigiria uka kundu kuriku tondu Daudi wa Chris na ngai akurathime tondu waruta wira mwega handu hathe ugathi ukore heru hatire njira kwaria mahena njira na nikio ndirauga atiriri hidio okuona mudu aranyitwo ni roho wa matukuya wa marakara wa kuiguira mudu uiru wona mudu agithie wega ukambia kuigua uria kona uhote kumuharurukia uria ungimuharurukia ninge datu murata wakwa uthikiririe muthenya wa muthina ujitoreire umenye ati roho wa marakara na wa uiru ndungigutongia niguo ndungigutethia ii he mutungatiri friend ndaiguire akiuga atiriri no hau tondu ndaigua togerete onjire yo niguo ungikorwo we wina roho wa uiru we mwenyewe ona urenda mundu ngecoke thutha no nobe ucokagia thutha makiria ndiwe kana uhoro ucio niguo niguo we mwenyewe ni uraiguira mundu uria weiru tondu ni arathie na mbere niguo no agakorwo we mwenyewe ni urecokia ni urecokia na thutha na ningitikira ungijitikira no tuthome muhari umwe thini wa weka tuthome kiugo kia ngai thini wa tiriri bururi thwe kana ni ngiruta na ndutanaga muthingi we kiugo kia ngai to ni kiugo turabatara matuko maria turatura niguo ungithoma thini wa atiriri bururi 15 muhari wa mbere kiugo gikauga atiriri na mahinda magikinya maria mari makugetha ngano Samsoni akioya kori agigatwara kwa mutumia wake akinya ari nendaga atonye nigetha maranirie na mwiritu uria edete no atonya ari fafa wa wake mugiririria muhari wake ri ha uhoro wa ma Samsoni ni oi ati fafa wa mwiritu wake ri ni amuthuire na ni acokire fafa wao akiwa mwiritu ya Samsoni edete akimuhe murata wa Samsoni wa jetekeria ginyi hau wabere Samsoni ni ona mwiritu wa kuhikia wa kuhikia na ni uria edete na ni uria edete wa keri ni amwenda wa gatatu ri mwanake ucio ti mwanake wa kawaida ni ehete gitio ni acoka oya kiria gifatie gutwarwo nigetha rihe thogora kwa muthoniwe agie na mutumia na njira ya kihoto na ya wagiriru niguo no kigo kia ngai kirauga atiriri mundu gwitwo ithe wa muiritu uyu ri ni athoire Samson aihurwo ni weiru aihurwo ni weiru a muiritu ya Samson ye death amune murata wake na njira nguhoja amuturithia amuturithia na murata we thini wa roho amune murata we amuturithie Duga ndira nyita. Ugithoma hari akienda ri. Amutwe tuho amwe. Ni ndiri ruhana. Ni ndiri ndungituika. Ito bere gika family kanyu gatiuikaine. Murata wa mothe ni kige tuma wone andu magikuhuthie tondu marara makauga u ni wa mbaririku. U ni wa nyumba imite kwao. Ungitara ta uwe kuri aumite. Kuri kena ngo. Ile ti tha cia ngai. Jehova ni arutaga mundu rukungoine. Akarianira na thama niguo. Tondu ngai ndari kionuhu, ndari vitina na ndahana mundu. Yeah, ndoka ni wajita mwana. Yeah. Dari keno hu, dari fitina na dari uru na mudu. Ngai witu ni wa thayu. Etagwo muthamaki wa thayu. Samson ni gweke koguo akihingika.
Niyo hali ya tugire offenses. Niwe ega muna hata wa mwadhani we menyele kuhegeka. Ando igeme kamete, aigeme rangata, nekora akariyo marakariyo ni mudu. Makere heria. Wa? Ya? Mudoshe dari kihoto, dara hili afagete kuhuraga, dari hili afagete agudha muna ikobeta yeki amure kiedhe, noto dunia hutio. Ne weiru wa mudu warahura maraka na tunyo kiria ehererio kiria edete kiane murata wake umudu tiwe rege ne marakara mararuta uya rera for that matter mudu wetwa Samson akiarahuka yeah ndo yakiria atia ugithoma hau kianda madiko maugaga akinyira andu akiuga atiriri riu ya Filistiri nini ngomeka wega yeah na no ginya dere heri tondu roho wa marakara utumaga urare uri ungici ungi ugitarania ingire heri atia handu ha gweciria ingigia idea iriku na ni succeed tangania niguo kugo we relief us gusokia mundu yuthu thate niguo koraga uratengeria mundu utengerete na mbere na we withutha wake ya Murato wa mwadhani, umudhi ingikuhora ni goreto giruta nodo shio kanithaini. Ati duga soke kutengerio ni keruru. Kulia doma tengeragia keruru mudu wa gai. Mudurio tengeretie, we ena focus. Yeah. Ule kuka hea doa arorete. We kulia rathi. Hea doa rathi. We dare hugura. Aga waisio na iwe toguru tuwa kutu tengerete pa. Na maka katoni ya ramenya atiriri. O age guhiriri hanini noko murekia. Todwe mwena wadhuda. Neguwa. Murato wa kwa na mudhikiri na muiroreri. Wakefidigeke kila adhime. Ni ukwendo menye. Rilia wara akara. Elaga tumaita tutoga kuda. Number two soke ohorere. Uriya mwadhani igwe kate. Yeah. Kwa soko harefo kwa bere iliye. Uwete kyo ini. Todo turete kia ni uduangai. Ndika nirona. Turete kia ni uduangai. Uriya mwadhani ya teriri. Monyobi. Toniruira mwega nani. Ukwenda ajiki ya tea. Na ni wale atugire ukigakora handu hatiri njira hena njira nuna hindi we murakaru mundu na akagutari njira otiga kugutha mundu ucio otiga kumucambia tiga kumwandika Facebook umuthukirie rito no kihoto koro mundu ucio watigana nake we uthie na mbere na kuria urenda guthie kana uria wirira no hingie mwerekero uria watumire Ngai akurehe thi murata wa mwathani mundu ucio he andu mugakinya Utungane meza ini onene hororo agerire he handu agweta ingenda wenjere ati kuguo ni ndi Daudi wa krisi ngi kinyumba ri anyumbire ena gitumi kiega ya gukoro ndithi ngoriria mwiroreria atiriri kuguo mundu uyu wimenaga akenyarara akaingira maundu ini ma kunywa johi excess akaingira maundu ma kwimena akaingira umaraya ini akoya kabake ita niguo mundu uyu afati gweka atia angikorwo akiri na gitumi gya gukorwo ethi mundu uyu ri ena gitumi kya gatumire Ngai amurehe guko ii hau ni honderenda muno na niwe ndenda kwariria wewe wa Ngai wewe kinyuki ya Ngai na hau ri mundu uri uragerera it is not a permanent tu watene na tene niguo muna kaweru kau gagutumite okoro we hauri haura igwa kwenyarara kwihuthia kwiyaga kuria kari ki Ngai amenete Ngai da kumenete niguo ngwenda ngutaithie muthi mwiroreri muthenya wa muthi niguo kuhaririria ara kuhaririria ya ni kuhaririria ara ni ndiragerera ni kuhaririria ni kuhaririria umuthi Daudi wa Chris bebe ungithura na tuboco cietagwo bebe na boco no ciahagirwo ciahia cietagwo bebeli ni kuhiora hia ya na boco ngiruma itatumbukite wega ni nduru ni ire haga thina na guku ona muno na guku ni kurio ni nda na maundu mangi matari mega ithe wa mamenya no tondu nawe ni kuhaririria urahariri eterero tumbuke ya Nigetha matina maya magugitumbuka makinyanireri urabatara gweka atia muno urabatara gweterera Ngai ugukiririria no rega na roho wa marakara no ofedo ni andu eri wa mbere ni Ngai niguo na keri no ofedo ni mundu
Gonia mudo mwafediro ni gai. Johana mufatithania. Johana mufatithania. Aroka akali horo wa Jesu. Thondeka ingaratua. Thondeka ijira. Mohonokia ni aroka. Mohonokia no yagi uka. Jaba yari koro koro. Ya. Hini. Yari koro koro. Aikio koro koro neki. Ya ikio koro koro to doreri. Season idere iveru. Ni wana tu kugaka. Hedeo rage rama udumarituri. Bisoba. Ni huwai, didari di aruta nago horo waliri huwai. Ajithu kora wana otu hoya nao dea meraga. In the midst of every pain, be sober. Maru ini maotheri, ukurowe sober. Udowe sober da makaga. Ona agiona kwa hiyo hani ya menyani, nini joe nogutoria. Nogutoria. Ona kefi, ona heo toria hiku no menya, mweli yu noguthira. Dilafa taro jake, tida isi. Jeterele matukumadhi. Jekere tishati. Wow. Uchukateli. Ino horo. Johanna. Ala huruo koro koro. Nedo wa kidu getagwa timing. Ne koro koro ginya Jesu niguwa rakinya. Na nui kidu kilaki ya mura akalidi. Jesu dadhile kumurora. Jesu we mwene. Jesu dadhile kumurora. Damurorine. Dadhile kumurora. Ndiuka nirona. Dadhile kumurora. We mwene. Hakuenda kumwangalia na nikio Johana ratu mwarutu wake akamerate Johana ari mudu sini ari ginya na rutu wake aramuri atiri ai na rutu wake irome biri auga ati nake agituma rutu wake tia Jesu agituma rutu wake kuguo nake ni ari na rutu wake kuguo jamba yari sawa yari na rutu yari na protocol yari na ki no ikorokora kuguo horo wa protocol tihende wa jiriria na madeti ni wehura na guo nayo taukia kiratuma Johana ikio korokoro ri ni ritana riake riokagirirwo nake akiagaga kiri gitumaga ngai aririe cene si Isiraeli kuhitukira Musa kamera mweha dei wega murugame ni Jehova Ngai wanyu ni ngumurwirira hindiria kuhiuhite ndukehugure mwena ungiotiga mwena wa Ngai hindiria kuhiuhite wihugure mwena wa Ngai ikaro hau he Ngai ya kwari tuhari nituhania na kuwe kwa Ngai niguo ndukaeko divertwo ni ngoma ndiko icio andu maroka makwira bimenye ya ngageria ki karahe Ngai kwanja thiku ici hau wathi kuhutiria hena roho wiho warahukite muno wa kwirwo wi wimenye na kwanyu na horo cio ni urehete thina dawe ka tondona ka dahuti hado age na no Ngai no uteithia kuhutia tondu inyuĩ nginya mũhete ũgĩ na Ngai augaga akureketie nigetha uheage andu uhoro ũrĩa mwega nigetha mũndũ aumenye mũgune niguo kuguo ũngĩaga kũheana onawe ndũkĩrĩ na marĩhi na marĩhi kwĩragwo mũndũ arĩhagwo kũringana na ũrĩa Ngai akĩmũhete wĩra that is true no nyende ũtũrehe hau harĩrĩ ha mwana agĩciarwo rĩ he mũtuge tribunal ndĩraiguire akĩhunjia akiuga atĩ nĩ wega ũtigaga ona Ngai ũmũthĩ rũcinĩ njiguire nĩ wega gũtigaga gwĩkaga nyamũ ici ciĩtagwo baby shower tondũ hau nĩho njata ya mũndũ ĩiyagĩrwo na tarĩu rĩngĩ niĩ rĩ njata yakwa yarĩ njario na kũrĩ ũrĩa ndĩ ingĩmenya atĩa mũtungatĩri handũ ha gũthiĩ kwĩyetha gũkũ kwa ngomirĩ ingĩmenya atĩa nĩ ma njata yakwa nĩ yaiirwo ĩ ingĩcoka ĩcoke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa atĩa kana niĩ mũtũrĩre wakwa ndige kuona ndũrathiĩ na mbere ndiratherema nĩkĩ ingĩka atĩa rĩu rĩ ti ũru kwĩmenya no nĩ wega wĩmenye wĩ thĩinĩ wa Jesu exactly to niĩ nawe nĩ kwĩmenya twĩmenyete na ithuĩ tũthomaga gĩkũnjo ĩnĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga ndĩmenye ta ũhoro ndĩraria wa Samson rĩ akĩrĩ kwĩmenya ndĩmenyete ngamenya Samson nĩkĩ gĩatũmire arakare ngero ĩrĩa agerire hathara ũrĩa yatũmire na ũrĩa gwathire nduka nĩ ũrona ngacoka ngona mũthoniwe rĩ ũiru ũyũ agĩa naguo rĩ onu ha mwana rĩ mũndũ ũgatuĩka kĩndũ rĩ ũrĩa arigĩrĩria hau nĩ ngũcoka kũhutia harĩa thutha ko kwĩmenya ti ũru no wĩmenye wĩ thĩinĩ wa Jesu kĩrĩa na ndikwenda mũno kũhutia hau tondũ nĩ kaũndũ karĩ batara ndutane twĩna mahinda na mathaa rĩ Paulo nĩ arĩtie ciugo na akauga nĩ tũkwenda twĩmenyagĩrĩre ndeto cia iheti nĩguo na ndũhũhũ na ndeto itarĩ njĩra philosophies of men methuguda na meciria ma andũ kũringana na ithomo ciao mau nĩ maũndũ
ani juu wewe ni wewe kuifagania ni wewe ifagira muthenya umwe papa sire juke jarie deto e ucio ni ngiye ndere tafare rege e ndo myari thaigima tukiperusaga kiugo kia ngai tonda na mirutana ni more special kuri ahujagia ni kuo maihurite ni muci hari ajakite thutha wako tuhakanite nao kuni ndimoi e thia ya E njye magogona mara marutaga ugero maundu mara ndu ciumeka mugwanja nyanya kenda makiruga njo hicio marugaga ri ona ungimiona ni kwagarara ungimiagarara ukiura ni maundu mara me makomagika matari ngai matari riri matari utugi na tutaravatara niguo hai we menye thini wa Jesu kugo undura wa fata ni kwimenya thini wa Jesu imenye thini wa Jesu na kwimenya na thini wa Jesu ni njire riku uthoma kiugo kia ngai Number 2 kugia na mutungateri wa uriguragia kigo kia ngai kwanja riu hau ninge wahutia point iyo ando ingi ni magite atungateri areithi na jiguaga ono kirathimo ni muciari ibataraga kirathimo kia murithi kia murithi kia mutungateri niguo tahutiri ando hau horo ucio I umere bata wa mutungateri niki kirathimo Daudi kiumaga gikoki maita matatu karaga kakara ihu jikite ngo niguo wone gaka ni ka muciari kejokere wega gaka kakara ihu ni ka ngai gaka gakoge ka ngai ka ngai we mwenyewe kau ni ka ngai hati ndu wa kwariria gakeri nikyo kiwo kiugaga atiriri ti muciari ni ngai yaku ya keri gaka ni ka muciari gaka kanini na niko kaiganagira gutu gagathwa giki gitingeiganira buratha Duka nirona gaka nikaingira niko gathwaga niko gathwa gutu gaka nika mutungatiri ko kirathimo kina andu atatu ngai baba na mami na mutungatiri na mutungatiri niwe urigagia tondu riri ha uraigu andu marakura wimenye heka uma makona ko okay ni moyi musi kwa nyina ukoro heka undu wabatie gwika I ugiko ile biblia ya muthe to ni wathuirie horo gya turameri yara kuro mutwarire biblia yenge tuzoke tugato hoye agiko ringi ni umurekeri ara bata mu negirie mu muthe umira kambi kana mukore umira kambi akauga ni ndina ciana Nairobi ndioka ni rona tu ni kirathimo ki ni kirathimo na kyo kya mutungatiri akurithagia kiroho kyoke ngai kiugaga wega muno makiria na ikandikika niguo tuthomage He who receive a prophet will receive a prophetic word. Yeah. Ati uria wamukagira munavi amukagira kiheo kya munavi. Kogwa koduri murithi akoduri mutungatiri akoduri na munduri ogutungataga. He handu he gutoferera. Munduri umenyagirira ibyo yokumaga. Ukurithagia. Tondu ona jiguwa gicunje ni wega muno kuruta. Very important. Tondu ari na mundu mutuku mundu mutongu muno. Ebiyo arajira I'm very poor because I need God. Ginya ndaigwa ndarigwa te ka huko thuguthia ate Daudi bi. Mundu mutongu na mundu biyo ikwenda kwaria muno. Neho neho. Na ndiramu arajira we ndiramu wiro ucio ndiruta arajira mere ona ngenda njuke no ndimere ati bia tishio thayo na ni wale abuhuti dakura mudo atiga goto gawo theja ugia ka utiga vengi watu gukoma no gaveri ti buratha ina kanyaga ino taidi komaga nayo igukinjita ni muna ni agirigana ri na hau ni hora urafatara ukome ni getha ugithayo no menye ucoka gukugitira utuku na gwaki aga kuringaringa tutiakinirwo ni murata waku gwaki aga kuringaringa ukarahuka agatukaraura ucio niwe turabatara na niwe uhea mundu thayo we dronete covid yokite andu magatukanirwo ha covid ni atutindika ndu ni covid ni joe ni atindikire andu ingi muno Daudi ni ma ni kanithaini ona after githomo tukona mitu tukona andu he mutumia ngai amurathime ndamwirire riu niwe urirugamagira to mundu akura vasta ciana umenya uria igwiko riu watire mahoya ni mumbemba gitigire cia mutu na gacukari na igana ria nyeni coke mwire ngai niaguka na tungatiri thiku ici ndirakora no gwitia Asha kuruta ti uru tondu gutire mundu urundagwo ni getha arute Asha ni ti shugo mwandirio ware hewe mwene okenete atiri na thina gwitia ti mahetia ugo kirathimo ki hamwe na mwero wa hedu ngata ya wa hedu ngata ndu gatwirie eta atia kana kiriagira ku kana no ni nge matika manipulate no gajaririe mundu uyu ura tuthikiriria nawe ndakahatiririo ndakamanipulate ya dake dake derio tiri kuri turu tarenda tukai ku divertu to nikyo rakora kuri andu mahingikire ndathia githomo na ningi muno
muno etagira tafarira teno aigwe kigo kya ngai athie nakio murata wa mwathani ndakuhoera we ndugutweka offended ni andu aria mangiuka uko distract amen hideo the kuga bifara ugithie kuri nguthiaga watugana muguruki ka muhugui ka murutaramya kuri wathie uranegena tikuga ni watira kuri nguthiaga niguo reka tuhunjia thie kanitha thie uigwe kigo yeah thie kanitha thie uigwe kiugo gicunje gya kuhete thie urwara kwi mutungatiri nigetha muturire uke wega na wathikiriria haha kiugo uigwe gutiri na kiugo umothie kou kungi nikio kanitha imirango iri umwe munene wa kuingira kage kanini kari umiro ona dikire ndamenya murango gikoragwo hi waki gwiciria hau ni ugoko turute wega horo wa murango ngoda tuthi tutirihete tamarira itu mutungatiri lazio tage kashituri Dada go tiri hana kugati ni mwata wako. Na gaji ya kura adime, niruta wira mwega. Samson ya hegeka. Oire buwe magana matatu. Buwe. Agishio hameti ingoe. Agishio kage kira gishiga. Ake guatia. Agishira kereria. Ase guatia niki. Oria si ubesi angaiki. Samson hirio ni kura akara rakara. Auga afirisi na inywe no ginya dere heria kuri inywe ni tondu wa kugirio kwa soko hari akiambiriria ndu ni hatu ratiri hari tondu kirikirio kia ndeto kiva na kia kia ni hari atuthomire ati Samsoni ni ahigekire muno na kiuga no ngwirihiria oire bwe magana matatu aikundeka akiohera gicinga akigwatia hari akianjori kiugo kia ngai kiugire atiri twari mahinda ma kugetha ngano niwe nike kiratu matuge oguo mari mahinda ma magetha no ngithia thia hu mandiko marauga atiri kwari ngano jige ne ngi hari mugunda bwe sitirenda kumenya kana ni jige kana e mugunda kana e mugunda ciokire ikigwatia ngano we kihia koguo sikihituka sikiura cio cirathie cigwatitie cigwatitie kuguo ni kuri mundu wina kirathimo kia ngai no ndo igukirimira gikeheraga mokoini make niguo ye niguo we ngoma ciokaga guku discourage kana kuga ndukurira kirio ruteire wira no muto no wathikiriria kiugo o tore Jehova ngai aturaga muoyo roho cio ndugugutocha ringi thini wa ritwa ria Jesu amen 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 ndirauga roho cio ndugukuhatiriria ringi roho yo wa filisti kwaga kurira wiro ria marutite testimonic yeah cio ni roho wa ngoma ubatie kurira kiugo kia ngai kiugo ni arathima wira moko maitu aya ni marimite ni marimiire ni maitiririe mai no aigwe imwe ni magethete no aigwe iringi ni maigite wega ingi ciari mugunda kiugo ni kirarekodi gikauga atiriri mahinda ma kugetha koguo season yari njega gicoke wone ni undu wa Samson kurakara mbwe ciagwatia kwahia ndio ni atia gwekekire afilisti ri afilisti makirakara muno afilisti makirakara tondu ngienda kuyoe rakana tuirio turi mundu ariaga hey hey yasiada itire itheru ishi mena na girwa thamaki umuthe brother no ngikinya kuria gwaku kuria tikuriga ni ukumuria ikaita na tiga ika kurathia atia no mukuru makiriko ni ukihingite ni ti mutumia umwe kane na thiku ici muno tukihinga ri tugethaga nyumba cia mahoyo ugathie uke ukahorera kidogo kuria gwito tuthia mahoyo takuria na tuna igongona ine muno kuo ni tuguthie turani na mwaka ni turoka kuria etagwo Mount Zion ni kuria kuria thika kuria thika kuniku tumathagira ngai niguo ngwetekia ngai wikiro ni nguhitha kuo thikuire nyambe mathe ngai ni kundu kwina ngai niguo na muthikiriria umi ni otonye oroku yokuo uigwa ria ngai arekira andu ake ni wona Samson muthoni we ria wamumire muiretu akimuigwira uiru akimune murata wake afilisti mamenya ria gwathire matiakorire Samson makorire muthoni we ria kugu makimenya ni kwirihiria arere mariko marauga atiriri ugithoma wega muno makiria ugithoma haria ithatatu mariko makauga na wa filisti makiuga atiriri kiria giatoma guthi uguo ri tugutonya nyumba ya muthoni we wa mundu gwitwo Samsoni kuria timna tuthie tumacine othe makuire kuo na kiyo ikauga macinirwo na magikua hey koguo wiru utumaga uthine
woiru utumaga nginya kanyamu gaku kegagathire woiru utumaga wage gukagia muthikiriria wako no ngirakara tiga kuiguira mundu woiru niguo to no age kurira woiru ucio umuthi no ni gugukia ya muthenya wakia ewa marakara wa judgment ehoko hiyo hagira ya umuthuri uria turi turi ahithaga turi ne amuratawe na family yake othe magithira etagwo roho kogwo ni kuri indo tuthukumite theini wa muturire tondu ngwiciria thiku ici turinganithagia maundu marathomaga theini wa biblia na muturire twinaguo thaici kui indo ingikorwo thukumite na hinya na kio no tondu ndiri na kirathimo kia muciari ndiri na kirathimo kia mutungatiri uria uramatagira indo ciako iria ndirahota guthukuma ngakorwo kwi handu ingikinya nie joke na thutha kana ni atia mutungatiri gwikaga guo I gucoka na thutha no ucoke na thutha ungikorwo he maundu utararora wega tamariku ni wega kurora wa gweta ha mutungatiri ni mutungatiri ni kanitha na ni kigongona kigongona ni kiaragiriri ni murata waku ndaraiguire ni mwega muno kigongona njaririria ndatha kwanja mundu wa nyumba itu murathime ni ngari kigongona njikate njaririria riu ri muthikiriria ndu ethe kigongona gikwaragiriri na kiu urathii ri ti utindo kinegena muno ati utongoria nga ni uhiu hire ikaro hau he kirathimo tondu ni hari kirathimo kiho ndio kani roda tondu kirathimo ni kiumanaga na nyumba ya ngai to nyumba ya ngai ni kwetu kora nginya muthinjiri ngai niguo tondu ndakura ni kuria hujagia na kuria ndi na ni kwendo magoraga tau na tukirikia ndiri handu hagingiruga tondu ina githomo no ore ni kirathie na mbere na ni wega na batu wethe mundu rahota kuruta kiugo kia ngai othu ni ukiringana levo yaku yota uku na nyota nyota ndiri itheru tau yo ngitara miaka ya twona ringirira ri ni githie kesha ukimatha ngai o iguthia gukia uguo iritho ukimatha ngai ti miaka iri nona thaici no turamwatha kwendo mathe ngai niria arone na kugia indo ti kuga ndubati kumatha ngai kwanja hindi iria wi nacio na riria utari mahinda mothe ni magutungata ngai thama kenda muhari wa mbere ngai akira mundu gwicomus akwira musa thiu ire firauni rekereria andu akwa makandungate ngai akuheaga indo muraithi itu nigetha uteithie ciana cia ndigwa kio kia ngai kiuga ndini iria njega guteithia ciana cia ndigwa na cia ngoriai kwara kuhe indo nigetha wewe gwaku kanitha kwina mutu ni andu aya makaria iyo makaria ni una ukira andu manduga magia ta muthuri umwe no wadubeli ngai aro murathi maranduga mi handu ahujagia masaka handu heta gwa kona baya aja pastor tugathi aja ni ndie ndahonoka no ni njui kirathimo ni kinyitago ahigura buti kinjikirira mutu ngimura ruga mohau ngihurira andu aria atatwa hau andu tukiri nao kanthaini ngimera mutu uyu ri nyamukuhau nao nao akijona mehaha hakuhe gutharagwo ngiuma hau andu mauga uraruga magitikiriku ngimera kia matuini to ni ndiri politician ni ndi mu nake muthuri uria kirathimirwo nake uria kirathimirwo koguo ni wega ni kudanagia tumai ni wega gwika wega hey guku ni kuhiuhire na kurahiuha nigetha we mwenyewe wimenye na niĩ nĩ ngũringagĩrĩria mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmatha he mũndũ ũrakũruta ũhoro wa ngai ndarakwendaha tũtinoka kwaria ũhoro wa ũrĩa tũgũkwenderia ihato ũhoro ũyũ kũgĩra tĩri wa kwanyu ũhoro wa nga wa kĩĩ nĩwe mwene wambe ũthi wĩthere kĩrathimo kũrĩ aciari aku ũcoke ũke kwĩ mũtungatĩri na angĩkorwo ndũrĩ mũtungatĩri niĩ no ngwĩre ũũ mũtungatĩri nĩ ngũ make sure nĩ aheana namba yake ya thimũ angĩkorwo ndũrĩ mũtungatĩri mũhũrĩre thimũ ũndũ ũrĩa ũngĩenda kwerethere nĩgetha we wĩmenye we wĩtaũkwo ũmũhũrĩre thimũ angĩkorwo andũ rĩ handũ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi niĩ nĩ ndĩmwĩ nĩ mũtungatĩri wĩna ũngai thĩinĩ wake ndũmũtũmagĩre gĩcunjĩ tondũ gĩcunjĩ ndiguaga ta gĩkoragwo atĩ nĩ hana gĩbatiĩ gũtwarwo ona arĩa matwaraga gwa ciana cia ndigwa gĩcunjĩ gĩa ikũmi aca ti gĩa kũu kũu nĩ ũthiĩ ũheane kĩrĩa ũkwenda gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kĩa mũtungatĩri direct kĩugo kĩa mũtungatĩri koguo
muthenya wa umuthi ino ni tafarira twambia na ni turi koragwo haha na mutungatiri wo mahinda maingi every week ni turi koragwo ho muthenya umwe na ni tugukorwo tugithie ngina Facebook niguo kwoguo ni wega ngikorwo do subscribe te Facebook yakwa ya Daud wa Chris official subscribe to turi koragwo live thini wa Facebook na tugagikorwo ni turi agikara thini wa YouTube ni undu wa mundu ugukenda ugifuatirira niguo ngwakwira o subscribe thini wa YouTube nigetha uhoro wothe turuka kuruta na haha ugakoragwo wi wa number 1 ukoro ukigwatira niguo na ukoragwo wi naguo mutugatiri ndira turikiririo heane namba ciaku cia thimu na ona Facebook ni gwe ni ukiri nayo na ni njwire ngi ni ugithia live ugakihunjia nigetha mundu undu uria tanaiguo muthi agakorwo akiwigua muthenya wa rucio na ukimachokerere twa nigetha makunyite wega na kuri ukihunjagia na umere twi na kesha ni Friday ri ngi umuthi ni Friday mweri 24 Friday ri 24 ko ni kambi ya kigoco muno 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 na ndiye mwenyewe mimi nitakuwa hapo no nginya ngathie kuria Dubai kogo mashabiki ma aria kuria Dubai ukaitogoce na no huthu tugakorwo twi live muthenya ucio kuguro twakorwo tugika twakorwo twi live tondu me aru matwikite ma digital ni guthie tuthie na moguo nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai na ningio na mutungatiri urahunjia na ma ndimwitago haha nigetha akugaire ciugo ciganona nigetha maundu makorwo me mega mutungatiri ni undu wa mathana mahinda ri na uhoro dinarekia ni mwenyewe ona dinaigwa daiganira gwiciria muthenya wa mande kana producer witu uria gutwira no tuguka nigetha tukimahe uhoro koguo mahe namba ciaku cia thimu na handle ciaku cia Facebook na Twitter nigetha tugikorwo tukirikiriria Ngai witu akurathime mwiroreri muthikiriria Jesu witu akurathime na gwike wega na ni njoi ndukuhingika ni maundu mari ongiona na maitho na mari ongeigua na matu niguo Ngai witu ni egukuhitha na weruini ucio wi thiini waguo ni wacoma kwa muthe thiini wa ritwa ria Jesu amen mari twa makwa njitagwo Pastor Joe uja gitura ria Dubai House Stage ngikinya Dubai Stage wi hugure uguo ni ukuona kibao kinene koragwo ku gorofa iguru first floor na Jehova ni atuiguireire tha na nikuo turi nikuo turatungata Ngai ndo sio ge wakeri twina kesha mweri 24 mauguo we mweri uyu mauguo wero ni mundu wa Ngai nekuo is our guest na turete kia Ngai ati utukusio he handu turathie niguo Ngai witu amurathime namba yakwa ya thimo ni 0722 52 11 56 shokera ringi 0722 52 11 56 ya Facebook we ta gatia ta wa Pastor Joe o Pastor Joe we the Pastor Joe no amuona hau no wigire ni box angekorwo ringindu na kenyita na beo wega umwaririe na beo ina WhatsApp andu akorea America US korea the sianaja tondu nimendete kuhuthira muno WhatsApp glory ni undu wa gukiaraneria na beo inayo na ndari thina wa oriria ungenda gukimuhurira thimu tondu ona ndi mwethaga o hinde ciothe na nionekaga koguo angikorwo ni kwenda guteithika thruwe eridi gukorwo agikinyita itemi ya muturire waku nigetha succeed tungega ukorwo twina tungatiri thiini wa miturire itu ona ithuĩ tutingĩkinyanĩra thiini wa muturire tondu ni undu wathanirwo na undu ũkĩrĩrwo ngakwĩra wega rĩtwa rĩakwa ni Daud wa Chris Jambai ya Nyandarua County na tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni twendete tũtĩĩte kambuni ngwĩraga nĩ Surebet ũngĩkorwo ũkĩigithia nayo ĩtagwo Fadhili na wobici icio cikoragwo kũrĩa Naikuru na ngakwĩra wega kwa ihinda rĩrĩ mena offer ya mgunda ikuria rimuruti maredia ngiri magana meri ma 50 na ni mari na mgunda maredia ngiri magana matatu na ni mari na mgunda maredia ngiri 190 na migunda iyo yothe taito eredi ungirikia gukorwo kiriha mgunda waku uraheo ihinda inini ugakoragwo ukirihira taito na taito thiini wa mbeca icio urareha taito si combine koguo ndurerwo ihi anga ni ukuruta mbeca ingi anga ni ugwika atia na ni tutwaraga andu mugunda koguo ungienda guthie mugunda urabatara kuga producer witu ni juu ni egutwikirira namba yao ya thimu ungienda kuhura ona namba yakwa nie mwenyewe Daud wa Chris ni egwikira hau ungienda kuhurira nie nigetha ndigirire ni waingira kundu gugwitwo Fadhili ni ngutigirira na ngwiraga
Fadhiri ogethie uge watumwo ni Daudi wa Chris. Uguo tu ukuria no nywe no hangiro tondu ni twariire kareko. Mashabiki makwa meda kugia na ngundukuo marorage ina njira njega na tondu ni ndimwendete nikio ona ni ndimuroraga. Kuguo kiwamu ya murathime amutungie munyaka wa Jerusalemu takaraneke wage kiriagi yothe uri bataraga thini wa muturire waku. Shalom, shalom, shalom.